Wa ngathĩti ya Daily Nation na ĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩgaĩre ya kĩgĩna kana maybe ũrĩa mũkoretwo mũkĩheo mbeca kũrĩa thĩinĩ wa constituency. Karatathi ka namba 10 ka ngathĩti ya Daily Nation kararia ũhoro wĩgiĩ gĩcigo gĩmwe kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Fafi na kĩrĩa mũmbunge wa kũu Fafi ararutire ciringi mirioni 40 kũrĩ andũ a ciana cia thukuru na mararĩhĩrwo bithi yothe ĩrathira na indo iria ciothe maretĩtio thukuru tiga gũkũ gwitũ tũrauga atĩ ciana itigetie uniform kũrĩa nginya uniform mũndũ ũtarĩ nĩ aragũrĩrwo na ithandũkũ na macuka na mũrĩngĩti na kĩratũ. Rĩu mũndũ wĩ Nyĩrĩ ũngĩmwĩra wĩ ũraremwo nĩ kũmũgũrĩra ithandũkũ nĩkĩ na kĩratũ na uniform no mũrĩkĩria bithi. Bursary yakwa kũrĩa Nyĩrĩ rĩ nĩ ya ciringi mirioni 40. Mirioni ici 40. O ta icio cia Fafi. Kũringana na ciana iria irabatara ũteithio Nyĩrĩ, thukuru cia day na thukuru ya day ngarana, mbeca iria mwarimũ ararĩhia hatirĩ bithi, nĩ mbeca cia irio peke yake. Ndihotaga kũhe mũciari bursary ya kũrĩha mbeca icio cia irio mwaka mũgima ona tamu ng'ima tiga mwaka. Ũcio nĩ mwana wa thukuru ya day. Day. Tũtithiĩte boarding. Tũtithiĩte boarding. Na ndithiĩte university. Na nĩkĩo ũhoro wa ũgai wa mbeca na to CDF nĩ mbeca ciothe bũrũri ũyũ rĩ, ũhoro wa kũgaya mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ. Ũthii wa na mbere rĩ, gĩthomo rĩ, nĩ andũ mathomaga. Ũrigitani wa mwĩrĩ, wa ũrigitani rĩ, nĩ andũ marwaraga. Twathiĩ ngirigaca rĩ, nĩ andũ marĩmaga, nĩ andũ marĩithagia. Twathiĩ gũtega thamaki, nĩ andũ mategaga thamaki, nĩ andũ marĩaga thamaki. Na koguo ndereti ĩno ya kũgaya mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ, nĩgetha o mũkenya wothe rĩ, kĩgĩna gĩake harĩ keki ya bũrũri rĩ, gĩcunjĩ gĩake rĩ, gĩkorwo kĩiganaine. No ti ũmwe rĩ, akarĩaga gĩcunjĩ kĩnene gĩa keki. Atĩ keki yake no arĩe thikũ 3, no we yaku rĩ, ona ndĩngĩnina ndagĩka 2 3. Harĩ andũ mara bũrũri ũyũ, twathiĩ kĩgĩna-inĩ kĩa bũrũri, maranengerwo keki ng'ima, no arĩa angĩ rĩ, maranengerwo gakeki ta karĩa gokaga kohetwo na tũratathi ũhiki-inĩ. Ĩyo ndereti bũrũri ũyũ rĩ, no nginya tũrĩgĩa. Na andũ matige kwĩgwatia atĩ andũ nĩ matigirwo na thutha. Ĩĩ nĩ tũĩ nĩ matigirwo na thutha, na nĩkĩo tũgĩthondeka katiba itũ rĩ, twagaire kĩgĩna gĩtagwo equalization fund. Maũndũ macio mangĩ mothe marĩa matũmaga andũ bũrũri ũyũ mauge nĩ matigĩtwo na thutha rĩ, kĩgĩna kĩao kĩrĩ ho. Na hau nĩho mabatiĩ gũtwara mateta mao. Tondũ gũtingĩgĩtuĩka o mathiĩ na mbere na ithuĩ rĩ, tũtigwo tũrũgamĩte kana ona twambĩrĩrie gũcoka na thutha nĩgetha tũiganane. Nĩ twamaheire kĩgĩna gĩa gũtũiganania. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ bũrũri-inĩ tũgayane kũringana na ũingĩ wa andũ. Nĩ tarĩ tarĩ ihinda rĩrĩ tarĩu thaa ici ndereti ya igoti ĩnyitĩte thing'a ũguo. Tarĩ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu na ithuĩ tũkĩnyitithia ũndũ ũyũ thing'a wega makĩria nginya mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti nĩgetha kũgĩe na equal distribution ya resources kana ya keki ĩno ya bũrũri thĩinĩ wa counties, thĩinĩ wa ta inyuĩ mbeca iria mũraheo cia CDF, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ona tũgĩthing'ĩrĩria andũ marĩhe igoti rĩ, igoti rĩrĩ rĩtirarutwo, mũndũ ũmwe akanengerwo mirioni 40, ciana ciake igathoma full scholarship, hĩndĩ ĩrĩa cia arĩa mararuta igoti na maradirate na maũndũ macio mothe iratigwo oro ikĩhinyĩrĩrĩka. Gũtirĩ hĩndĩ njega ya kũrehe ũndũ ũcio ndereti-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ ta ihinda rĩrĩ tũrĩ. Gĩtũmi nĩ tũrambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wa mũberethi ũrĩa ũraingĩria, no mũberethi wa kũruta rĩ, tũtirenda kũũhutithia. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maraingĩria kĩndũ kĩnene mũno harĩ mũberethi wa kũingĩria, no hakinya harĩ gũcokerio rĩ, nĩ kaminja. Na koguo ndereti ĩno rĩ, nĩgetha ĩingĩre matũ-inĩ na meciria-inĩ ma andũ bũrũri wothe rĩ, Nĩ ĩbatiĩ kũnyitithanio ũhoro wa kũingĩria na ũhoro wa kũruta. Na bũrũri ũyũ rĩ, harĩ commissions iria tũthondekete rĩ, tũrĩ na commission ĩtagwo ya gender na equality. No commission ĩno rĩ, yahingire matũ ĩgĩkĩra mbamba, ĩgĩciria atĩ ũhoro wa equality rĩ, no ũhoro wa itĩ cia atimia tondũ nĩo monekaga ta mahinyĩrĩrĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. No equality ĩkwenda yũke mwena-inĩ wothe. Mwena-inĩ wa gĩthomo rĩ, rĩrĩa mwana ũyũ ararĩhĩrwo bithi, akarĩhĩrwo, akagũrĩrwo kĩratũ, akagũrĩrwo uniform, akagũrĩrwo ithandũkũ, akagũrĩrwo mũrĩngĩti, akagũrĩrwo macuka, akagũrĩrwo thabuni, no mwana ũrĩa ũrĩ Nyĩrĩ rĩ, araga gũthiĩ gĩthomo. Ndĩna ciana ũmũthĩ cingatĩtwo thukuru Nyĩrĩ, nginya thukuru cia primary, tondũ wa aciari rĩ, nĩ marehotwo nĩ kũrĩha ciringi 1000 ya irio cia ranji ya thaa 7. Kaĩ kũrĩ wanda na wa mũgongo? Gĩthomo bũrũri ũyũ rĩ, kaĩ gĩatuĩkire kĩroragwo kũringana na ũhoti wa mũciari? No nĩ mwana wa bũrũri wa Kenya tũrathomithia. Nĩkĩ kĩratũma mwana ũmwe wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, ahinyĩrĩrio mwena wa gĩthomo ĩ, na ũrĩa ũngĩ rĩ, maũndũ make marorwo ta iria rĩrĩ riko? Aya, wakiri, tũrĩ hau mũhecimiwa atigĩra. Ndĩna case study kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Gavana arokire aroya kĩgĩna, arateithĩrĩria ciana igathome iria iretirwo kuma primary, iria iretirwo nĩgetha ithiĩ secondary. Mwana ũyũ araheo kĩgĩna nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata, aracoka tondũ nĩ wa kĩharũ araheo kĩgĩna gĩa CDF nĩ mũmbunge wakwa Ndĩndĩ Nyoro. No mwana ũcio, mũhecimiwa, ndanagomania mbeca cia kũmũtwara thĩinĩ wa boarding school, arathire thĩinĩ wa day school. Nona wakiri, nao nĩ tũroria atĩrĩrĩ, tondũ thaa ici tũraria ũhoro wĩgiĩ debate ya mĩrĩhĩre kana ũrĩhi wa igoti. Is it fair hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ mwana wĩ Mũrang'a ombanĩrwo nĩ gavana na mũmbunge, no nĩ aremwo nĩ gũthoma, no mwana wĩ kũrĩa mwena wa Babi nĩ anengerwo mbeca nginya cia mũrema, agũrĩrwo kĩrĩa gĩothe endete gũkũ thĩ? Bwana Kĩhumo, nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, na mũno makĩria the tugaga nĩ populous Mount Kenya, nĩ kũrĩa kwĩna andũ arĩa aingĩ, na maũndũ maya mothe tũraria, it's all about leadership, nĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩho thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ maũndũ maya tũrarĩrĩria nĩ marĩa mahĩtũkirio nĩ mbunge ya Kenya. Koguo nĩ iragaywo kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkirio, na thĩinĩ wa mbunge ĩyo rĩ, kwarĩ na andũ moimĩte Mount Kenya arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩria andũ a kwao. Na ũkona andũ a Mount Kenya is a wake up call atĩ magĩcagũrana na magĩetha atongoria, magethaga mũtongoria kũringana na ũhoti ũrĩa enaguo, atĩ maũndũ makĩarĩrĩrio nĩ arama understand na harĩa marategerwo nĩ arahota gwĩtegũra, tondũ nĩ ũkuona kaingĩ ona Mount Kenya nĩ ũkũigua ũkĩrwo ĩ kwa mũhiano wakiri nĩ mwega, no kĩama gĩake ti kĩa Ti kĩega. Ĩ nĩ ũranyita? Koguo nĩ kĩama kĩreka atĩa? Kĩrathura. Ona ta rĩu ũngĩrora rĩngĩ ona kũrathuranĩrwo, nĩ ũkũigua kũrathuranĩrwo na mũrengo wa mũthemba mũna, na koguo ona ndereti ĩkĩario, mũndũ ũcio ndangĩhota gũthathaũra toguo mũhecimiwa arahota gũthathaũra. Watho wa bũrũri ugĩte atĩ mbeca igaywo ũguo rĩu kũhana atĩ ũrorwo mbeca igayagwo na kilomita. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita, no ti mũndũ. No ũikare ũĩ atĩ bũrũri nĩ wa andũ, na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgaĩrwo, na ũguo nĩguo mũhecimiwa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩarĩrĩria mũno makĩria, atĩ Kenya andũ moĩkaine na marĩtwa, no ti ĩka kana kilomita 5, atĩ twagaya mbeca ici na kilomita 5, tondũ kilomita itihũthagĩra. Na nĩkĩo ũraigua rĩu mũndũ wa bia babi egũthomithia mwana wake nginya university na mbeca cia thirikari atekwaga ona ciringi, no wathiĩ gwitũ ta Kĩnangobu, mũndũ ũcio araheo ciringi 1000, 2000, na MP ũcio kana mũhecimiwa ũcio ti ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka, tondũ no tũbeca tũrĩa arekire atĩa araheirwo. Koguo rĩu mbeca ũguo cigayagwo ti Mount Kenya nĩ kwagĩrĩirwo na andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa kwĩrwo atĩ andũ nĩ arĩa me muoyo, mũndũ nĩ ũrĩa ũragwetwo rĩtwa na mbeca igaywo na marĩtwa ma andũ nĩgetha itige kũgaywo, nĩgetha gũkorwo kwĩna tondũ nĩ ũkuona rĩu mũndũ ta wa mwana ta wa kũu kwanyu, kũrĩa kwanyu Kĩharũ, nĩ ũkuona mwana ũcio nĩ ta one wave, nĩ second rate citizen. Angĩigananio na mwana wa kũrĩa, tondũ wa kũrĩa araheo mbeca no ta ũrĩa kwarĩ na ũkoroni, ũkaiguaga atĩ mwana wa mũthũngũ ena facilities ici ci available, no ũyũ ũngĩ ndarĩ. Koguo rĩu na ubaguzi mamboleo, koguo twategirwo hĩndĩ ĩrĩa twaikagia kura, no nĩ ithuĩ twetegire tondũ atongoria aitũ marĩ oha. Ngwĩhoka mũhecimiwa mũkĩarĩrĩria na nĩ is a wake up call. Andũ nĩ maria ũhoro wa magoti ũrĩa mararogotwo, na arogoti a magoti macokerio mbeca ciao oro ũrĩa mareka, tondũ irarogotwo nĩ andũ, nĩ andũ metagio magoti. Koguo mũndũ acokerio mbeca iria arakũringana na ũrĩa arakĩhũthĩria ona kĩbiacara. Bwana kĩumo, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka mũtu nĩguo ũragũrwo gwaku mũno na we ũgũraga maguta ma tawa. Ĩyo biacara nĩ gũthire gwĩka atĩa? Ĩgũthira. Angĩkorwo gũkũ nĩkuo kumaga magoti marĩa maingĩ, nĩ gũcokio kũu nĩgetha gũkũre, kuoneke mbeca nyingĩ. Tũtanauma hau mwena-inĩ wa gĩthomo rĩ, Oho, oho. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, wathiĩ kũrĩ MCA, tiwe mũtongoria ũrĩa mũthure mũno mũnini harĩa thĩ, marĩ na mbeca cia basarĩ manyitanĩire na gavana. Woka harĩ mũmbunge gwa CDF, kũrĩ na mbeca cia basarĩ. Wathiĩ kũrĩ ministry ya gĩthomo rĩ, kũrĩ na mbeca cia scholarship ĩtagwo elimu scholarship. Wathiĩ wabici ya president rĩ, kũrĩ na scholarship ya president. Nigetha ubaguzi ũyũ mwena-inĩ wa gĩthomo bũrũri ũyũ ũthire rĩ, gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mbeca cia CDF iria ndĩrerwo ndware basarĩ-inĩ rĩ, na iria gavana arĩ nacio rĩ, na iria waziri wa gĩthomo arĩ nacio gwĩtwo Macagu, na iria president arĩ nacio rĩ, ciũnganio ciothe twĩkĩre gĩkabu-inĩ kĩa ministry ya gĩthomo, mwana wothe wa Kenya athomere thukuru ĩrĩa etĩtwo gũtarĩ gwĩtio kĩndũ kĩngĩ ona kĩ, nĩgetha tũigananie ciana cia bũrũri ũyũ. Ũngĩenda kũnina bũrũri rĩ, nina gĩthomo. Ithuĩ gwitũ, gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ, bũrũri witũ nĩ ũkũninwo igũrũ rĩa gĩthomo gĩkĩ, nĩgetha tũtigane na ndereti ĩno ya nũrĩ na mbeca nyingĩ na nũ ũtarĩ rĩ. Mbeca ciothe iria cirongoreirio mwena wa gĩthomo ikoniĩ mwana nĩ twĩkĩre gĩkabu kĩmwe, mwana wa bũrũri ũyũ athome. Tũrauga atĩ gĩthomo gĩa primary rĩ, Nĩ gũkũhoteka. na gĩa secondary Nĩ rĩ, gũkũhoteka. Tamba ũtige. Tũrauga atĩrĩrĩ, kũringana na watho na policy ya bũrũri ũyũ, gĩthomo gĩa primary na gĩa secondary kĩrĩa gĩtagwo basic education nĩ free na nĩ compulsory, no nginya mwana athome. 100 transition. Rĩu rĩ, 100% kairĩtu gaka kaharĩa Ngangarithi Secondary karĩ mũciĩ tondũ nyina rĩ nĩ aremetwo nĩ kũrĩha ciringi 8,000 cia ranji thukuru, tondũ karĩ mũciĩ rĩ, no ũbatiĩ gũkorwo oeirwo ikinya nĩ watho, tondũ gĩthomo basic nĩ free and compulsory. Gĩkĩrĩ compulsory atĩa na kũrĩ ciana irĩ mĩciĩ? Ngwĩciria mheshimiwa nĩ I can hear you, na nĩ njũĩ ona ũguo ũraigua noguo ona mũndũ ũngĩ araigua. Na ena point woiga atĩ gĩthomo kuga nĩ gĩa tũhũ, reke matige gwĩcunia. Ndĩreciria nĩ ũhoro wa kwĩyenda na kwenda gũkorwo mena tũgĩna. MCA nĩ ekwenda kagĩna, gavana nĩ ekwenda kagĩna ga gũteithagia arata ake. CDF today, atangĩkorwo nĩ mũndũ wĩrutĩire mũno makĩria, ĩkoragwo ĩ ya mũhecimiwa na arata ake. Na koguo guo mũhecimiwa wa Nyĩrĩ aroiga nĩ ciĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe, gĩrwo gĩthomo nĩ gĩa tũhũ, tondũ ona ũngĩrora niĩ nĩ mĩta contradiction, tondũ wane mbeca wane ceki ya thirikari ngarĩhe thukuru ya thirikari. Ndiũ kana ũrona wane mbeca cia une mbeca niĩ ngakũrĩhe, ngakũgũrĩre mũtu handũ hokĩine mũtu direct, nĩ njĩra ya gũkeremia mbeca cia kĩ. Rĩu reke andũ matige kwĩhitha, na mheshimiwa mwarĩrĩrie ũguo, andũ reke makorwo gĩthomo gĩrwo nĩ gĩa tũhũ, mũndũ wothe agathiĩ thukuru agathoma akarĩkia atekũndũ. Ũguo nĩguo gwatũraga tene. Oho, aya tukirĩrwo hau mheshimiwa, tondũ ngwĩciria rĩu ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa mũno mwĩnaguo, nĩ tondũ no tũracoka harĩa ha one man one shilling, nĩ tondũ nĩ waria ũhoro wĩgiĩ ona ũhoro wĩgiĩ county, ũhoro wĩgiĩ equalization fund na ũrĩa na mbeca iria makĩnengeragwo nĩ tondũ nĩ matigirwo na thutha. No rĩngĩ ũngĩcũthĩrĩria nginya tondũ no nginya county no kwĩna arĩa matarutaga igoti mũno, niĩ ndirĩ na ũgabira, no ũgakora nĩo mararĩa keki ĩrĩa nene ya bũrũri. Na mbeca icio no cio ikoretwo igĩcirculate, tondũ ta rĩu no wega twadmit ona gĩthomo gitũ nĩ gĩcokete thĩ mũno nĩ tondũ rĩngĩ wa maũndũ ta macio ma gũkorwo tũtirĩ na mbeca cia kũigana. Wathiĩ thĩinĩ wa kaunti ũgakora nginya kaunti iria thaa ici tũrahuha mĩrũri ya ng'aragu mũno makĩria, onokorwo rĩu ng'aragu ithiĩte kũ hakuhĩ kũndũ guothe, no kũrĩa the most affected nĩ kũndũ kũrĩa tũhũragĩrĩria mbeca ici na rĩngĩ ikaga gũkorwo ikĩoneka. Tũtingĩ prove nĩ damu cigana cienjetwo na nginya igĩna ta ici cia Equalization Fund. Is it time nĩgetha nginya ũhoro wĩgiĩ Senate, tondũ tũkũririkana last time hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na debate ĩno ya ũgai wa kĩgĩna, nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno makĩria. Ta atongoria a Mount Kenya, nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩnaguo nĩgetha mũtigĩrĩre onokorwo mũkwĩrwo nĩ mũranegena nĩ mwarũĩrĩra right ya mũndũ ũyũ ũrarĩha igoti rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo oro Sunday na Jumatatũ na Jumaine, nĩgetha gũtigĩrĩre keki ĩno nĩ yagaya ũrĩa kwagĩrĩire? Niĩ ngwenda kwĩra ndĩ ũmwe wa arĩa maratongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ ndĩĩre na njĩre arata akwa na aruna akwa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mbunge atĩ kwa mwaria gũkĩũra rĩ, kwa mũkiri rĩ, kworire tene. Ũngĩrora rĩu ũmũthĩ haha tũrĩ, kuma rĩrĩa gwathuranirwo, gĩikaro kĩa atongoria a Baruhia nĩ kĩgĩte na makarĩrĩria na indo ciao makambĩrĩria gwĩtia. Gĩikaro kĩa atongoria a Nyanza nĩ kĩgĩte na makarĩrĩria na indo ciao rĩ, makambĩrĩria gwĩtia. Gĩikaro kĩa atongoria a Mombatha nĩ kĩgĩte, magaikara thĩ na indo ciao makambĩrĩria gwĩtia. Ona ithuĩ rĩ, thoni ici tũkoragwo nacio atĩ tũngĩcemania ta aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ bũrũri nĩ ũkwaria, rekei marie. Tũngĩmaka o mangĩaria mũthenya na ũtukũ na gũkĩe matarĩ maranina cia kwaria mage gũkoma. No ũhoro wa kũgĩaga gwĩkĩragwo guoya, kaĩ guoya ũyũ tugaga tũtiendagĩrio guoya rĩ, kaĩ arĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo ithuĩ Mount Kenya Parliamentary Caucus ĩgĩe na mũtongoria, na akorwo arĩa makoretwo ho mbere yakwa na mareĩta ranking members matirĩ na ũhoti rĩ, nĩ manjĩtĩkĩrie nĩ nguoya mwano wa gũtongoria caucus ya Mount Kenya nĩgetha twarie kĩmwe. Ũmũthĩ rĩ, rĩrĩa ambunge arĩa mararĩ aingĩ ao a Jubilee, tondũ aingĩ arĩa maratongoria ũhoro wa Jubilee gũka kwaranĩria na thirikari nĩ Agĩkũyũ, kũrĩ na inegene biũ bũrũri ũyũ, no arĩa angĩ magĩthiĩ rĩ, gũtirĩ na inegene. Ona kwagĩa inegene rĩ, nĩ na hau hao nja-ĩ, na thutha wa thikũ 2 rĩ, rĩgaitĩrĩrio maĩ rĩkahora. No nginya tũhote kũikara thĩ ta aikari a Mount Kenya, ona ithuĩ tũhote kuga maũndũ marĩa makoniĩ andũ aitũ na ũrĩa tũngĩenda gwĩkwo, na tũgĩe na tũiguanĩre nĩ tũrĩgĩaga na gĩikaro gũtiganĩte. Ithuĩ ta atongoria a Nyĩrĩ gũthiĩ kuona president tũrĩ oiki, atongoria a Mũrang'a marĩ anana magathiĩ kuona president marĩ oiki, atongoria a Nyandarua marĩ mũgwanja magathiĩ kuona president marĩ oiki. Tũrĩ Mount Kenya rĩ, tũrĩ atongoria aigana? Mathĩna marĩa marĩ Kĩnangobu nomo marĩ Nyĩrĩ. Mathĩna marĩa marĩ Nyĩrĩ rĩ, nomo marĩ Kĩharu. Mathĩna marĩa marĩ Kĩnangobu rĩ, nomo marĩ Kikuyu. Na koguo nĩ harĩ bata maũndũ marĩa marĩ region itũ rĩ, nĩ matũnyitithanĩtie. Nĩkĩ kĩratũma twende gwĩtwaraga gacunjĩ karĩa, gacunjĩ karĩa, gacunjĩ karĩa? Mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ, kamũingĩ rĩ koyaga ndĩrĩ. Ndĩrĩ ya gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya rĩ, ndĩngĩhota kuoywo nĩ kaũntĩ ĩno na kaũntĩ ĩrĩa ĩgĩthiaga ĩrĩ wiki gũcira na mũthamaki. Thank you. Na discussion ya ũrũmwe wa bũrũri, thengia ya gũkorwo warĩ Azimio, wagĩrĩirwo gũkorwo atĩa, warĩ Kenya Kwanza kana warĩ kũ, wakiri, nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa, twĩyũrie gwitũ kwega nĩ nakũ. Ndagĩka 1 tũkĩinĩkĩrĩria. Ah, thank you, bwana Kĩhumo. Reke njuge Azimio, Kenya Kwanza, nĩ ndũrĩte kwĩhingĩra tũthandũkũ-inĩ tũu atĩ meciria makwa makoragwo magĩciria makambĩrĩria na Azimio, makarĩkĩrĩria na Azimio, makanjĩrĩria na Kenya Kwanza, tondũ kũu nĩ gũkunderia meciria. Bwana Kĩhumo, mũndũ e meciria marie na Azimio na Kenya Kwanza, andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ciarĩ ngari cia gũtwara andũ itĩ-inĩ. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ciagĩrĩirwo, ciathondeketwo purposely cia gũtwara atongoria itĩ-inĩ. Azimio yathondeketwo na muoroto wa gũtwara Raila Odinga kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa State House. Kenya Kwanza yathondeketwo na muoroto wa gũtwara mũtongoria kũrĩa gĩtĩ-inĩ, na ngari ĩkũrĩkia gũgũkinyia kũrĩa gũthiaga bwana Kĩhumo, ngari ĩyo ĩtuĩkaga useless. Koguo ũhoro wa bũrũri gũka hamwe thutha wa ithurano ciarĩkia gũthira, kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio, Kenya Kwanza ciagĩrĩirwo nĩ gũthira, tondũ mathĩna maitũ nĩ mamwe. Na icio reke njuge nĩ nyamũ iria ciĩtagwo artificial boundaries. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo equator, no ũngĩthiĩ hau ndũngĩona equator, no ĩ ngumo mũno tondũ nĩ kĩndũ imaginary. It is an imaginary. Kenya Kwanza, Azimio, icio nĩ honge ciĩtagwo imaginary and they do not exist in real life. Koguo bwana Kĩhumo, niĩ no njugire umoja wa kitaifa, tũkorwo twĩ hamwe. Na ngĩrĩkia, no wega kuga onako mũheshimiwa nĩ araigana wa Azimio kana wa Kenya Kwanza, gũtirĩ mũndũ ũheagwo kĩbandĩ kĩa Azimio kana Kenya Kwanza. Koguo ndũrĩ handũ ũrĩthi kũrĩra atĩ no ikĩirie Kenya Kwanza kĩ. Reke tũthondeke bũrũri ũtwagĩrĩre tũrĩ ithuothe. Thank you. Na nĩ ndakena mũno nĩ gwĩka ndĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Na nĩ njũĩ no ũrĩgĩtwĩta na mũheshimiwa nĩ ngenaga mũno nĩ njamba ya Nyĩrĩ. Rĩrĩa ndĩthiĩ Nyĩrĩ, tondũ nĩ thiaga magoti-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, ndĩmũhũrĩra gathimũ angũrĩre gacai harĩa. Thank you mũno. Thank you. Mhesh, tũkĩinĩke. Thank you mũno wakiri. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, kũrĩ na rũgano rũrerwo ũhoro wa thũgũrĩ kana andũ maragũrirwo. Raila Odinga rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ aumire kĩama kĩrĩa rĩ, agĩthiĩ akĩingĩra thirikari-inĩ ya Moi. We na andũ ake magũrirwo mbeca cigana? Raila Odinga rĩ, nĩ oimire thirikari ya Moi agĩthiĩ kũrĩ Kĩbakĩ, arĩhirwo na magũrirwo mbeca cigana? Raila Odinga rĩ, nĩ atigĩrĩire andũ ake ona ehĩtithĩtie harĩa Uhuru Park, agĩthiĩ kũrĩ Uhuru agũrirwo mbeca cigana? Nĩkĩ kĩngĩtũma angĩkorwo matigũragwo rĩ, ũrĩa ateti arĩa angĩ mathiĩ harĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ũmũthĩ rĩ, marie ũhoro wa kũgũrwo, akorwo matũire mekaga siasa cia thũgũrĩ rĩ, rĩu nĩ moke meyonere wanasiasa matarĩ ũteti-inĩ nĩ ũndũ wa thũgũrĩ. Tũrahota kwarĩrĩria ũhoro wa CDF yothe atĩa tũrĩ ambunge tũtakũririkana kũrĩ mũndũ wa Azimio kana wa Kenya Kwanza kana wa ODM kana wa UDA? Nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere rĩ, atongoria rĩ, mabatiĩ kũnyitana ũguo tũranyitanĩte tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩgĩna gĩa CDF. Njĩra ĩrĩa ĩkũguna bũrũri witũ rĩ, nĩ ithuĩ kwaranĩrĩria tũrĩ hamwe, ti kwarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩa gĩtũkoniĩ ithuĩ, kwarĩrĩria ũhoro wa Wanjikũ ũrĩa arĩ we mwene bũrũri ũyũ no tũhete gĩtĩo ĩ gĩa gũka gũciragĩra maũndũ ma bũrũri witũ. Sure, thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa mahinda macio, nĩ twathiĩ wega mũno makĩria. Tiga mathaa mathira nĩ ingĩakorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ, nĩ tondũ andũ ndereti ĩno ya ũhoro wĩgiĩ ũgai wa keki ya bũrũri nĩ ndeto ĩmakenetie mũno makĩria. O ta ũguo iga mũhecimiwa, nĩ atĩ ũrũmwe ũrehaga gũtoria na kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na nĩ tũkwĩhoka moving forward nĩ tũgũkorwo tũkĩona andũ a kĩrĩma magĩcokanĩrĩra nĩ tondũ wa interest cia aikari a kĩrĩma. Niĩ njugaga irio mũciĩ itirĩ ũkabi, na njambagĩrĩria na harĩa mũciĩ, na nĩgetha tũthiĩ tũgake bũrũri twĩ hamwe. Tũcemanie rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Thaa. Njĩtagwo Maina Kĩhuma, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ, kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa Mũrang'a. Na rĩu tũgwĩtwo Itang'a atĩa na tũtirahota kũgũrĩra andũ nginya uniform ona kũmarĩhĩra bithi? Nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria kerĩ na nĩgetha tũmenye rũciũ rwitũ, kana tũmenye rũciũ tũkoimĩrĩra nako. Tũthiĩ Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai njega.